mene mono na meciria maku na uge wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia ĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wenda nĩũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai rĩtabuthaga ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ya gĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nyuma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai rĩtabuthaga. Mwathani Jesu arogocwo geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karĩbũ thĩinĩ wa mweri wa Oktoba. Nĩ wega mũno tũragatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciake mĩtũrĩre-inĩ itũ na gũkorwo atĩ nĩ twakinyia mweri wa 10 hinya wa icoka citũ ti kwĩrutanĩria gwitũ no nĩ tha cia Ngai. Amen. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũnyita oro ũmwe witũ ũgeni atĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno ũigue wĩ nyũmba-inĩ ya baba ũkĩgoca no gĩthathaiya ũigue nĩ ũnyitĩtwo ũgeni. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai kuona atĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩ mũtũrĩre wa oro ũmwe witũ. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa mĩeri 9 ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthira ya mwaka ũyũ Mwathani. Ngai witũ tiga nĩwe ũkoretwo ũrĩ wa mwena witũ. Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũragerire njũĩ nene cingĩratũhobanĩirie no Ngai witũ nĩ ũtũhonoketie kuma kũrĩ mĩiyũro ĩtiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ arwaru nĩwe ũratũhonirie Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa tũrageraga maũndũ-inĩ maritũ ũrarĩ o hamwe na ithuĩ. Na rĩu gũkorwo atĩ twĩ haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩraina tiga nĩwe tũtingĩragoca amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani na mĩaraho ĩno tũtikwenda kuoya arĩ ũndũ wa mũtugo gũkorwo nĩ twakinya thĩinĩ wa nyũmba yaku no Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe tũkaririkana ona arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Mwathani tũkahoya mahiũhahiũhie na nĩgetha moke tũnyitanĩre Ngai witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũrutĩra igongona rĩa gũgũtũĩa na gũkũgoca. Rĩu Mwathani tũkĩambĩrĩria ĩtĩkĩra kũgĩa hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra Roho Mũtheru kuoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa kũgoca na gũthathaiya na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũthamake nĩ wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanathamaka andũ aku nĩ monaga wega mũthamaki mwega. Rĩu Ngai witũ thamaka ũtwĩke maũndũ mega na motugi. Tũgĩũkire Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno na amwe tuoka na tũtiraigua mĩĩrĩ wega amwe tuoka na nĩ tũtitikĩte mĩrigo ngoro-inĩ citũ angĩ tũtitikĩte na meciria
no nĩ wega nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ ũgũcemania na oro ũmwe witũ na nĩ ũgũtwaũra mĩrigo na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na motugi na ũndũ ũmwe tũkwenda gwĩtĩkanĩria nĩ atĩ tũtikuma na mũromo ũyũ oro ũrĩa twaingĩra Ngai no nĩ tũkuma tũcemanĩtie nawe oya ithenya rĩaku Ngai wĩke ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Mwathani aroikara na inyuĩ thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani twĩtĩkĩre tũikare thĩ kana tũturie maru tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa gwĩtheria gĩcunjĩ kĩa mbere tũhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria maitũ mothe amenyetwo nĩwe ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ rĩrĩa meciria na ngoro citũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio getha tũkwendage kũna gũcage rĩtwa rĩaku rĩamũre na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka wa Kristo Mwathani witũ amen. Tuthiĩ na mbere tũigue Mwathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru hĩndĩ ciothe othe atatũ na ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocwo thĩ yothe, ũrogocwo nakũu ũyũ thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ ugĩte atĩ andũ othe magĩrĩirwo mehananie na twana rũre maitho na ũtũme wĩtĩkio witũ wĩhande wega na tũgwathĩkĩre. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ya 95 mweri ũcio wa mbere nginya wa 7. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkianĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ, tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, twanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria nĩ rĩake rĩrĩa inene, nĩwe watũmire rĩgĩe. Moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Gĩũkei tũmũthathaiye mũinamĩrĩre, tũmũturĩrie Jehova ndu o ũcio mũtũmbi. Nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Tuwapigie makofi. Thank you muno. Mahurire irohe roge. Thank you so much. Uhoro mwega ta uria wandikitwo ni mutheru Johana murango ucio wa kana gicigo kia 21 nginya 24. Ake Jesu akimwira atiri mutumia uyu itekia oguo agukwira atiriri wihingo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima-ini giki ona kana Jerusalem. Inyue muhoyaga uria mutoi, ithue tuhoyaga uria tui. Amuri uhonokio ni wa kuma kuri ruriri rwa Ayahudi. No kai kwihingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna mahoyage ithe wao nao mamuhoyage nama ni amu ucio niwe ithe wao. Ucio ithe witu ni amu acio nio ithe witu acaragia aria metikitie akumuhoya aria matuikite akumuhoyaga. Ngai ni roho na waria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Injiri uyu niguo uhoro mwega wa Kristo. Haleluya.
Kristo muhonokia witũ arogocwo. Amen. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa hau twakinya thĩinĩ wa mweri wa 10 na mweri ũyũ wa 10 tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũthathaiya na gũtũhingũrĩra mweri ũyũ na gũtũruta kana gũtũma tũtaũkwo wega gũthathaiya nĩ kuuga atĩa. Nĩ mũtungatĩri witũ our canon. Karibu sana, ihinda rĩa kinya nĩ twetereire kwamũkĩra kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ tondũ wa kwambĩrĩria mweri ũyũ wa 10. Na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga, tũkwenda kũnyita ũgeni arĩa matũtongoragia na kũgoca na gũthathaiya. Na o toguo twaigua tũthathaiye na tũgoce na ma na roho. Karibuni sana nĩgetha mũtũtongorie. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Tũrĩndĩ kũmũinĩra Ngai witũ. Amen, amen, amen. Haya makofi mega ũguo kũrĩ Ngai witũ. Hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Muoyo nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ, ĩni ũkũinũka ũhutie na ndwone mũgate. Ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Muoyo nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka ũhutie na ndwone mũgate. Niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho, torĩa arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩni Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, na nĩ rũgendo-inĩ na nĩakahe muoyo na kinya igũrũ. Niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho, torĩa arutwo magĩthiĩ Emau, ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, nao no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Ĩni agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Ĩni ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, na nĩkagana muoyo twakinya igũrũ. Niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho, torĩa arutwo magĩthiĩ Emau, nao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Naguo mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, nao arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakaũrĩrio metha-inĩ ya Ngai. Niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho, torĩa arutwo magĩthiĩ Emau, nao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, ĩni no marĩa mũgate makĩmũmenya. Niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho, torĩa arutwo magĩthiĩ Emau, nao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate. Hallelujah. Makofi mega kũrĩ Jesũ witũ. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Ĩni Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩni Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, ĩni we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire, Jorodani yako iwe gĩcoka thutha,
warageria ihiga ikoima maya ndwaku makanywa enie wene wenga yura turenda enewe wari na hanga iberoine yagekorerera mwana ndagakwe emotuthori wa irima weroine wene wenga yura turenda eni naryo iria inene ryakuonire rikiura Jorodani yako iwegeshoka thutha warageria ihiga ikoima maya ndwaku makanywa wene wenga yura turenda heritherire andũ cagũrai akorwo nĩ mbari tũmĩtungate ĩni akorwo nĩ Jehova tũmũgoce wene wenga yũra tũrenda ĩni heritherire andũ cagũrai akorwo nĩ mbari tũmĩtungate ĩni akorwo nĩ Jehova tũmũgoce wene wenga yũra tũrenda ĩni narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako iwegeshoka thutha warageria ihiga ikoima maya ndwaku makanywa wene wenga yũra tũrenda Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku ũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ wene wenga yũra tũrenda ĩni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako ĩgĩcoka thutha warageria ihiga ikoima maya ndwaku makanywa wene wenga yũra tũrenda narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako ĩgĩcoka thutha warageria ihiga ikoima maya ndwaku makanywa wene wenga yũra tũrenda haleluya chezea Yesu haleluya tugoshe Ngai ũyũ Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩihũirwo nĩ tha nĩwe tũkinyagĩrĩrio ĩni ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩũga tũri ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa Jehova Ngai ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa Jehova Ngai ĩni ũtũmaga mbura yure ĩkahunya thĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ĩni ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa na nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai ĩni mũthenya waheire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania ĩni maria marĩa manene makĩrĩire ndũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai ĩkũrĩa guothe gũtũgĩru wendo gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno ĩni rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwagoka
oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩake rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga tũnyoni nĩ tũrokaga ĩni kĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩake nĩkĩmirĩre kagaya ĩni kuma irathĩro rĩa riũa oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai kuma irathĩro rĩa riũa oginya ithũĩro rĩa rĩtwa rĩake Jehova Ngai tũgoce Jehova Ngai ũyũ Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa ĩrakĩra Joshua oiga harĩ handũ rũĩ ĩniĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacetũmire mũrĩ hande mũgacĩra nĩ kĩririkano rĩrĩa mwakorirwo ngombo-inĩ kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ũthĩkĩre guoko kwa Ngai hũrĩra Ngai makobi mega studio hallelujah arutwo mona nĩ magũthira magũkaire no kĩmetĩka nĩhũrania huho na makũmbĩ ũhoro ũcio kĩndĩ ũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ nĩ rũĩ rĩna rũrĩrĩ rwaku ona ũguo kwandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ĩniĩ guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai haleluya nĩtũgoce Ngai ũyũ tũhotanagĩra amen amen tirio rĩrĩa kuoko kwa Jehova kwanarũgama nĩ huho irĩkũ icio hũrũgamagia mũtũrĩre-inĩ waku ndiũĩ rĩrĩa guoko kwa Jehova kwarũgama nĩ makũmbĩ marĩkũ mau ahoreragia mũtũrĩre-inĩ waku abararia Ngai ũyũ tondũ nĩ mũthingu Ngai ũyũ nĩ mũnene aihũirwo nĩ hinya na riri na tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta nĩtwagũtĩĩa we Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ amu we wĩra-inĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega Jehova Ngai twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire rũciinĩ rũrũ wega Jehova Ngai twagũtĩĩa nĩ amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga nĩrĩo rĩtwa rĩ igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mothe mangĩ mũthamaki ũrĩ tha oi Ngai ingĩ ciothe nĩ cia kwĩyakĩra nowe Ngai wa mahwa-inĩ ũmwega
ngoro citũ nĩ cikwĩrirĩirie, ngoro citũ cirĩ na ngatho nĩ maũndũ ũtwĩkĩire, nĩ ikero tũkĩrĩtie Jehova, nĩ ũtugi waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ tha ciaku itikoretwo na mĩhaka mwaka-inĩ ũyũ, tha ciaku itikoretwo na hĩkaka igũrũ rĩa ciana citũ. We ũkaga ũgeka maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩka, we ũkaga ũkagarũra maũndũ. Twagũteithia mũthamaki mwega, nĩ twambararia rĩtwa rĩu rĩaku igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa mĩrimũ, igũrũ rĩa thĩna na igũrũ rĩa ruo. Rĩtwa rĩaku norĩo rĩambararĩte igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Twagocana twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Wĩre Jehova, Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku, ũnene waku nĩ wa kũgega, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno Jesũ we ĩgagũtĩĩa we. Itherũ Mwathani nĩ twagũtĩĩa, we nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa marĩa mothe tũgereire, wambararĩtio igũrũ rĩa ruo rũrĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera, wambararĩtio igũrũ rĩa kũrwo nĩ hinya kũrĩa rĩmwe twĩkorete thĩinĩ wakuo, nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa kwaga hinya wa mwĩrĩ na rĩmwe kũrwara, nĩ wambararĩte igũrũ rĩa gũkuĩrwo ona gũtigwo nĩ endwa aitũ, nĩ wambararĩte igũrũ rĩa kũnyihanyihĩrwo nĩ ũteithio wa mbeca, nĩ wambararĩte igũrũ rĩa biacara citũ gũthiĩ igĩcokaga na thĩ, wambararĩte igũrũ rĩa mathĩna marĩa mĩciĩ itũ ĩgereire, nĩ wambararĩte igũrũ rĩa ruo rũrĩa tũngĩkorwo tũgereire. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa,
nĩ twagũtĩa ithe witũ wa igũrũ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũnene. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria na kiugo gĩaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Tũkĩhũrĩra mwathani rũhĩ. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Taitũ akuma kũrĩa Rũirũ, mwathani arogocwo. Thank you muno rĩu tondũ nĩ tũrĩ na kĩbatithio aratũ aitũ akuma kũrĩa Gĩthũngũri. Mwathani arogocwo. Thank you muno Archdeacon Joshua na nyina wa Ngaruia nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ tũrĩ na kĩbatithio, ũguo nĩ ngwenda gũthiĩ na ihenya nĩgetha ndĩkie gĩthomo gĩkĩ nĩgetha gĩa ciana. Tũreciria ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Rĩu ĩyo nĩyo theme ĩrĩa tũgũkorwo nayo mweri-inĩ ũyũ wa 10. Gĩciria ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Tũgũkorwo tũkĩrora gũthathaiya Ngai na njĩra ithatũ. Wa mbere nĩ ũrĩa tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ, gũthathaiya Ngai na thaburi. Then tũgũcoka tũrore gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Noguo nĩguo tũgeka mweri 19. Ũguo mweri 19 tũgakorwo na kwaya 5. Mũthenya ũcio tũgakorwo tũkĩhunjĩrio nĩ nyĩmbo cia mabuku. Ũguo we ibuku rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai ndũkanatige, tondũ tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo cia mabuku. Guo mweri 26 kiumia kĩa mũthia, rĩu nakĩo ũkanoka na tũratũtwarava. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ karĩng'arĩng'a ũke nako, kana ũke na kĩbũyũ na kamũtĩ. Nĩcio twahũraga tene Indarama. Tondũ mũthenya ũcio naguo tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai rĩu na indo na iheo na inanda. Rĩu akorwo nĩ ũrĩ ngita ũke nayo, akorwo nĩ ũrĩ kĩnanda kĩa mũgeeto ũke nakĩo, akorwo nĩ ũrĩ njingiri ũthondeke. Kana nĩ mũkũririkana ũrĩa twamĩthondekaga na ũgekĩra tũbero gũtũ kũu thĩinĩ. Rĩu wa Kamau, rĩu ũthondeke njingiri na tũmahiga wĩkĩre kũu thĩinĩ. Rĩu tondũ tũgoka gwĩka ũrĩa Daudi andĩkire wa thaburi, akiuga kĩũmbe gĩothe nĩ kĩgoce Ngai. Wĩraga andũ arĩa maũndũ matatũ. Wa mbere, gũthathaiya Ngai, mũcemanio ũrĩa tũcemanagia na Ngai. It is a meeting with God. Rĩrĩa rĩothe ũroiga nĩ gũthathaiya ũrathathaiya Ngai, ũkoragwo mwĩ mũcemanio mwacemania na Ngai. Na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũkoragwo na maũndũ matatũ thĩinĩ waguo. Wa mbere nĩ mũcemanio wa gĩkeno. You enjoy being in the presence of God. Wa kerĩ, mũcemanio-inĩ ũcio wĩraga Ngai ũrĩa ũmwendete. You tell God about his love. Ũndũ wa gatatũ, ũgacoka ũkamũkĩra hinya ũkiuma thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, ũkahota gwĩka maũndũ marĩa ũhotaga gwĩka. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũthathaiya Ngai, gũkoragwo kũrĩ ihinda rĩrĩa we mũrĩ narĩo na Ngai waku. Na gũthathaiya Ngai to rĩrĩa wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩ wathondeka nĩ mũrĩ na mũcemanio na Mwathani. Wera Mwathani, rĩu ikara thĩ haha na niĩ nĩ ndoka rĩu nĩgetha tũcemanie nawe. Hau nĩho tugaga na tũkaria atĩ ũkũ nĩ gũthathaiya Ngai. Na tũkoragwo tũkĩmũthathaiya nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Tũmũthathayagia nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ, for who he is. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Daudi andĩkire thĩinĩ wa thaburi ya 95 atĩ nĩ tũthathayagia Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ. Wa kerĩ, tũmũthathayagia nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa angĩka. We know what he can do. Na wa gatatũ, tũmũthathayagia
tondu nĩ tũĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire rĩrĩa rĩothe tũgakorwo tũrĩ mbere ya Ngai. Wĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ nĩ ta rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mũrata mũterĩgaine na nĩ wamwĩra rĩu na nĩ akwĩra nĩ tũgũcemania, nĩ tũkoragwo tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ gũkorwo wĩ mũcemanio mwega mũno. Ũguo rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ gũthathaiya Ngai ũkoragwo wĩharĩrĩirie, ũkoragwo wĩthagathagĩte, ũkaharĩria ngoro, mwĩrĩ na meciria na kĩrĩa gĩothe ũrathiĩ gũthathaiya Ngai nakĩo, tondũ nĩ ũrathiĩ gũcemania na mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩyo twathiĩ gũthathaiya Ngai tũthiaga kũmũthathaiya tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũ. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ, we worship because we know our God is worthy. Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ gũthathaiyo. We nĩ ũĩ ũrĩa Ngai anagwĩkĩra, nĩ ũmenyaga kũrĩa Ngai akũrutĩte, nĩ ũmenyaga mbara na kũhotanĩra. Wathiĩ mbere yake ũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra, ũramwĩra Ngai nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa tondũ we nĩ wambararĩtie igũrũ rĩa mathĩna marĩa ndĩragerera, nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa ruo rũrĩa ndĩragerera, ũkamũthathaiya tondũ nĩ ũĩ ũnene wake na ũkaru wake ũrĩa akoragwo naguo. He ibuku thomaga na ndĩrathomaga rĩtagwo The 5-Star Church. 5-Star Church rĩkorwo rĩkĩaria ũhoro wa mĩkawa. Mĩkawa nĩyo ĩkoragwo ĩhetwo namba, nĩ kũrĩ star 1, star 2, star 3, star 4 and star 5. Na mũkawa nĩgetha ũtuĩke 5-star nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maroragwo nĩ andũ arĩa maheaga mĩkawa ngerenwa. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩ rĩandĩkĩtwo rĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũthathaiya Ngai rĩ nĩ ta gũthondeka iruga. It is like a party. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wathiĩ gũthathaiya Ngai nĩ ta iruga ũmũthondekagĩra. Na thĩinĩ wa gĩathĩ harĩa nĩ tũkuga oro rĩu atĩ Kristo nĩwe mwene iruga, na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Ũmũthĩ Kristo nĩ atũthondekeire iruga. We nawe wathiĩ gũthathaiya Ngai, we nĩwe ũkoragwo ũthondekete iruga. Na ngwĩra arĩa moima service ĩyo wengĩ, iruga-inĩ rĩrĩ rĩkoragwo na irio, rĩgakorwo na gĩa kũrĩa, na mwarĩkia kũnyua mũgacoka mũkarĩrwo rwĩmbo nĩgetha mũthũngũthe. Na iruga rĩtigĩkorwo rĩ ikinyanĩru rĩtarĩ na rwĩmbo, kana tiguo? Na rĩmwe rwĩmbo rwekĩrwo kwaca rũngĩkorwo nĩ iruga rĩgũthiĩtwo na nĩguo mũgũthiĩte, ona amwe matiririkanaga nĩ ahonoku tondũ rwĩmbo nĩ rweka atĩa, nĩ rwekĩrwo rũkahũrwo makoiga mũtungatĩri rũciũ nĩ tũkerira, no rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rwathondekwo na nĩ rwega tũgeka atĩa? Wĩna iruga rĩage irio, rĩage gĩa kũnyua na rĩage rwĩmbo. Rĩrĩa rĩothe wathiĩ gũthathaiya Ngai no mũhaka irio na nĩcio Ngai, ũkorwo wĩna gĩa kũnyua na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, ũcoke ũkorwo wĩna rwĩmbo ta rũrĩa tuma naruo tigane niĩ ndamarenga nĩ mũkũiguĩte ta marenda gũthiĩ, harĩa ũgũthiĩ marenda ũgũthiĩ makĩgocaga. We nawe rĩrĩa wathiĩ gũthathaiya Ngai rĩ no mũhaka weterere ani oke agũtongorerie rwĩmbo. We wika nyũmba ũgathathaiya ũkaiga Ngai, Mwathani niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, ona no ũrũine maita 10, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ wĩkaga atĩa, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega, na to kũnjĩka wega ũkanyenda hingo ciothe. Ũgacoka ũkamwĩra Mwathani nĩ njũĩ irio ciakwa iria njĩkaga atĩa, na maĩ marĩa nyuaga ciothe nĩwe wĩkaga atĩa. Ũrathathaiya Ngai. Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi gwete maũndũ manini nĩgetha ndĩkie. Ũngĩona gũthathaiya thĩinĩ wa Thaburi ciothe kuma Thaburi ya mbere nginya 150, tondũ Thaburi ciothe nĩ 150, 73 tu nocio ciandĩkirwo nĩ Daudi, icio ingĩ ciandĩkĩtwo nĩ andũ matiganĩte. Na Thaburi citũheaga mũtũrĩre wa ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa mĩaka 40 ya werũ-inĩ. Koguo ciaragia na ciandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli marĩ werũ-inĩ mĩaka 40.
na thĩinĩ wa werũ ũyũ matiarĩ na gĩa kũrĩa, matiarĩ na gĩa kũnyua. Ririkanai nginya nguo ciao nĩ ciamathirĩire na magatarũkĩrwo nĩ nguo ciao. Ũguo Daudi akĩmera thĩinĩ wa Thaburi ya 95, ũkai tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Daudi aramaririkania onakorwo tũrĩ werũ-inĩ, onakorwo tũrĩ werũ-inĩ ũyũ nĩ twanĩrĩre ihiga, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ no arĩtũhonokia. Na nĩ thutha wa mĩaka 40 Ngai agĩũka akĩmahonokia. Daudi akĩmera nĩ tũingĩrei hingo-inĩ cia Mwathani, ũkai tũinĩre Jehova tũkenete. Mwathani aratwĩra rũcinĩ, ũka mbere yakwa ũkenete, ũka ugĩrĩrie. Ngwĩraga andũ arĩa mauma service ĩyo ĩngĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tugĩrĩrie thĩinĩ wa kĩgoco nĩ tondũ Daudi nĩandĩkire akiuga tugĩrĩrie gũkayũrũrũka thĩinĩ wa kĩgoco, gũkenerũrũka. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa akĩte na Ngai ũrĩa atwĩkĩire, tũtingĩkira. Mwathani arogocwo. Twĩna mũraithe witũ ũgwĩtwo DC Njũgũna wa St. Luke's Makongeni arĩa mũmũĩ. DC Njũgũna etwarire thibitarĩ kũrĩa Aga Khan, na athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra nĩ ũgũkoma. Agĩkoma, akoma etwarĩte na magũrũ, akiuma wodi ya kawaida agĩthiĩ HDU, akiuma HDU rĩu arĩ ACU for the last 1 month. Ndangĩaria, ndangĩtumũra maitho, ndangĩtumũra kanua. Nowe nĩ ũgũkĩra ũkera Mwathani, niĩ nĩ ngwanĩrĩra na gĩkeno ta ũrĩa andũ a kanitha wa mũbea moigaga, ngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno, njuge Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩ andathimĩte, ndatara irathimo kĩmwe gwakĩ. Daudi akiuga ũkani tũinĩre Jehova twĩkĩte atĩa? Tũkenete. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩthiaga mbere ya Ngai, thiaga wĩna gĩkeno, tondũ wathiĩ mbere ya baba wanyu, wathiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũgwĩciragia, wathiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkũrũmbũyagia, wathiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũcemanagia na mabataro maku. Daudi akĩcoka akiuga, wona twathiĩ mbere ya Jehova twĩna gĩkeno, rekei tũthiĩ na ngatho. Nĩ tũthiĩ ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho. Rĩrĩa rĩothe wathiĩ mbere ya Ngai, thiaga mbere ya Ngai wĩna ngatho. Waririkana Mwathani, Thaburi ya 124, Daudi akiuga guca Jehova ararĩ mwena witũ. Tũcitũ nĩ ingĩrekire atĩa? Ingĩratũmenirie. Taririkana barabara ĩrĩa ũgereire kiumia gĩkĩ, ĩgereirwo nĩ andũ angĩ na magakua. Indo iria ũrutĩte wĩra nacio cianoraga andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ makuĩte kiumia gĩkĩ, nowe Ngai agakũiga muoyo. Wokĩra rũcinĩ ũkera Mwathani ndĩ na ngatho, wahota kũhuhia ũkera Mwathani nĩ wega. Ndamwĩra mũraithe witũ rĩu we biru yake ĩkinyĩte mirioni 15. Ũmũthĩ thaa 8 twĩna harambĩ yake kũgeria gũcaria mirioni 15. Na we araheo rĩera na mĩtũrirũ, we maniũrũ maku nĩ marahota kũhuhia. We wathiĩ kĩoro ũrathiĩ ũgaikarĩra wega. Nĩũĩ kwĩ mũndũ ũrarutwo kĩoro na mĩbira, kana tiguo? We mũndũ ũrarutwo kĩoro na mĩbira, we nĩ ũrahota gũthiĩ onakorwo nĩ ũrathiĩ na mũkwanjũ. Kwĩ mũndũ nĩ kũnyitĩrĩrwo aranyitĩrĩrwo agĩka atĩa? Ũgathiĩ mbere ya Ngai na ngatho. Tiga gũthiĩ na kũnuguna, tiga gũthiĩ na gũteta. Andũ aingĩ tũthiaga mbere ya Ngai gũteta na kũnuguna. Ũthiaga ũkĩroraga marĩa Mwathani atagwĩkĩire, ũkariganĩrwo nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ũgathiĩ mbere yake ũkamwĩra Mwathani nĩ wega, tondũ maitho makwa nĩ marona. Kwĩ mũndũ maitho make no mahingũrirwo nĩgetha ahote kuona. Kwĩ mũndũ ndangĩhota kũmeria mata marĩa we ũrameria ũikarĩte oro hau. Kwĩ mũndũ ũtarahota kũmameria. Ino ndĩraheagwo rũgano rwa mũthuri wa mĩaka 65 aroragirwo nĩ gũitwo nĩ mata. Mata maramũita, akĩgeria gũtangĩkĩrwo, areka atĩa? Athiĩ tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, ũthiaga mbere ya Ngai wĩna ngatho. Daudi agĩcoka akiuga togũthiaga mbere ya Ngai wĩna ngatho, no nĩ wega kũmenya nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Ũkamenya ũkaru wa Ngai
ukamenya hinya uria Ngai ari naguo ati mwathani angikorwo we wari kuo na ni uri kuo ona gaka ndiragerera ti undu ukamenya ni kuri maundu mangi manene Ngai anagwikira taririkana mbara iria mwathani anakuhotanira taririkana kundu mwathani anagukiria taririkana maundu mwathani agwikire ugakena ukaririkana ona gaka ndiragerera Ngai uria wanahotanira ona gaka no egwika atia uhotanira Daudi rekiriria kamuhari ka mugwanja nigukorwo niwe Ngai witu na ithue turi andu aroru rwake tukaririkana Ngai ni atwiciragia Ngai ni aturumbuyagia wathie mbere yake mwire Ngai ni njuyo na mabataro makwa ni umoi tondu kiugo ni kinjiraga ona itanagweta mabataro makwa ni wikite atia ni umoi wathie mbere ya Ngai ukamenyaga ni oe mabataro maku Daudi akiuga nigukorwo Ngai niwe Ngai witu na ithue turi ng'ondu ciake ukaririkana Thaburi ya 23 Daudi andekirie akiuga atia Jehova niwe ki we muriithi wakwa ugiukira rucini ukamenya umuthi ndi moko-ini ma muriithi mwathani arogocwo na muriithi uyu tori akirikaniro kiugaga ndacungaga kana tiguo na ndekaga atia na ndahitagwo niki ni toro na maitho make matire ki koguo ni anyonaga kuria guothe ndirathie biashara yakwa igiikuruka ti ati ari ugeni ni arona biashara yakwa ni reka atia gwakwa kihiko gikigia na thina ni arona kihiko yakwa ni kireka atia riria ciana ciarehe mathina ni arona ciana ni ireka atia tondu Jehova niwe ki Daudi akiuga niwe muriithi wakwa ndire kindu ingika atia Daudi agicoka akiuga ona ingikorwo ni ndireka atia ni ndirahungura mukuru wiki ni wega kumenya Ngai ndoigire tutirigeraga mikuru-ini ni wega kumenya ndoigite tutirigeraga tondu rimwe tugeraga mikuru-ini ukuri we mwathani wiha kiumia giki ndiraragia na mundu raini iria ndiraheanire ya mahoya tukiaria nake aranjuragia mutungatiri Ngai akoretwo ari ku thiini wa muturire wakwa maundu maya mothe ngereire Ngai akoretwo agika atia akoretwo akirite oro uguo ndimagerere ni ngwenda gukuririkania murata wa mwathani ati Ngai ndoigire ndukagerera mathina-ini tondu Thaburi Daudi ndoigire atia ona ingikorwo ni ndireka atia ni ndirahungurira mukuru wiki we nduma ta ya gikuo Daudi akiuga atia nie ndingika atia nie ndingitigira agire gwitigira niki tondu Ngai eki hamwe nawe ukakena nie ma ndiragerera mwathani ni njui twi hamwe naki nawe nduri kuraya mwathani ni njui nduri kuraya mara ndiragerera twi hamwe nawe ni urona ni uraigua ni urona thina uria ndirathindika naguo Daudi agicoka akiuga unjaragira metha o uthio-ini wa arata nituo kirikanio kiugite oigite atia o mbere yake riu urakimakio ni thu niki riu we nicio itumaga urari utari toro ati ng'ania na ng'ania ni maranjaragiriria ng'ania na ng'ania